Thikũ 60 thutha wa kamiti ya mwanya iria yombirwo ni ministry ya maria maturigicĩirie guthũrima uthukangia wa mititu guku bururi-ini, kamiti ino ni irekereirie riboti yayo kuria yugite bodi ya ruhonge rwa kuramata mititu ni yagĩrĩirwo ni kubunjwo na uthuthuria wikwo kuri maabitha ruhonge rwa KFS aria makoretwo makihuthira ungumania munene hari uthukangia wa mititu guku bururi-ini. Kuringana na riboti ino, ruhonge rwa KFS hamwe na bodi ya yaruo nicio ikuĩire mbũri ta tha ũnyitanĩri-inĩ na atũria mbaũ o hamwe na andũ kĩũmbe harĩ kũhukia mĩtitũ kũrĩa mĩtĩ ya kĩndũire ta cinda ĩkoretwo ĩkĩgethwo na njĩra nene na kũrĩa mĩtĩ yatemwo gũgakorwo gũtirĩ mĩtĩ ĩngĩ ĩrahandwo. O riboti ino ni yugĩte atĩ bodi ya KFS na atongoria ruhonge rũu ni makoretwo makĩhũthĩra wabici ũru na maabitha ruhonge rũu arĩa makoretwo makĩhũranĩra mĩtitũ na njĩra nene magakorwo magĩikĩrio heho nĩguo maregerie mũrũgamo wao. Riboti ino ni yendekithĩtie atĩ minista wa maria maturigicĩirie kwamũra bodi njerũ ya ruhonge rwa KFS guthugundwo timu ya mwanya ya gũtara ministry ya maria maturigicĩirie ũrĩa kũrutithia wĩra mendekithia ma kamiti iyo, guthuthurio na gutacũkĩrio makinya kwa maabitha a KFS aria manyitĩkanĩte na mahĩtia, utemi wa mĩtĩ ya kĩũndũire kũrũgamio, arĩa othe mathamĩire mĩgũnda-inĩ ya mĩtitũ kweherio na gũthũrimwo werũ kwa maabitha arĩa matigarĩrĩire rũhonge-inĩ rwa KFS nĩguo kweheria arĩa mararuta wĩra wao matarĩ na kĩharĩrĩro. Criminal activities. Nĩ kũrĩ na bahasha ĩneanirwo kũrĩ minista wa maria maturigicĩirie Keriako Tobiko kĩheana marĩtwa ma andũ arĩa makoretwo makĩnyita itemi harĩ ũthũkangia wa mĩtitũ. Tobiko akiuga nĩ ekũng'ethanĩra nao. It carries a lot of more findings, more recommendations, and even criminal activities by those who have been employed and trusted to mind our forests, our natural resources. And I confirm that, as I did in fact, in relation to the interim report, this document, together with any evidentiary material, will be forwarded to the Anti-Corruption, Ethics and Anti-Corruption Commission for them to do what they are best suited. Tobiko ni athire na mbere na kuga ni egũtigĩra mendekithia ma kamiti iyo ni marutithio wĩra thutha wa gwathwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũthugunda mũtaratara ũrĩa ũgũthingatwo thĩinĩ wa thikũ 10. We will quickly work on an implementation matrix. I have instructed the minister to develop in 10 days an implementation matrix of the task force report so that we can quickly seize the moment. Radical, no doubt. In-depth, no doubt. Comprehensive, detail. The recommendations are, I reiterate the words of the presidency, that these, your recommendations, your findings will be implemented at the shortest time. No na kũrĩ ũguo, ũrũgamia wa ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere nginya ministry ĩyo ĩheane mwerekera thutha wa gũthoma riboti ĩyo. Rĩu maitho mothe nĩ kũrĩ ministry ya maria maturigicĩirie gũtigĩra nĩ arutithia wĩra mendekithia marĩa yakorwo ĩkĩnengererio nĩ kamiti ĩno ya mwanya, ũndũ ũmwe na gũtigĩra marĩtwa marĩa yakorwo ĩkĩnengererio nĩ mathuthurio na gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩa andũ amwe arĩa makoretwo makĩnyita itemi rĩa kũhotomia mĩhang'o ya kwandarũra gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.